Kuringana na munini wa gavana Peter Ndambiri, mũmbunge ũcio akoretwo akinyitanĩra na arũgamĩrĩri amwe a wadi kũhotomia ũruti wa wĩra wa thirikari ya Waiguru thutha wa thirikari ĩyo gũthatia njama yao ya gũthoma mĩhang'o ya wamũrani wa aruti a wĩra a kaunti ĩyo. There are some people who are talking loudest. They are the people shouting loudest because they went out there and received money from people, hoping that they will come to me as the deputy governor or the governor and have them employed. We employed the best brains of this country, of this country. If you look at the Minister for Health, she has come from Nairobi Hospital. Somebody who has managed government institutions. So we gave jobs to those people who are able. Those people who are going to deliver to Ajiko. Nona kũrĩ ũguo mũmbunge Kabinga nĩareganĩte na ndeto ĩno, akiuga ũcio nĩ mũhuhu wa ndeto ũratambio ũtarĩ na mũthingi o wothe wĩna itanya rĩa kũmũthũkĩria rĩtwa amu gũtirĩ ciringi ona ĩmwe wamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũndũ o wothe na itanya rĩa kũmũhakanĩrĩra wĩra-inĩ wa kaunti ĩyo. Ndĩraria ũhoro wa kambuni ta ici rĩu iroka gwĩkĩra mĩtaro na kwenja damu gũtigĩrĩra andũ mamwea nĩ mona mawĩra. Ndĩraria ũhoro wa thibitarĩ teno ĩrakwo wa Mumu yambĩrĩria gwakwo andũ maitũ matigĩrĩre nĩ maheo mawĩra, no angĩ andũ aingĩ mara zero in kana marathiĩ o itĩ igĩrĩ ithatũ irĩ thĩinĩ wa county. I have never na ndiĩ hĩndĩ ndĩra interfere no rũcũrie Kabinga wone kana Kabinga nĩ mũndũ wa gũthiĩ akĩũnganagia mbeca cia andũ mandĩko mawĩra. Ndĩna mawĩra njigĩte gwa county atĩ nĩ ndĩrathiĩ kũmandĩkithia. Reke tũtige kũrĩra kĩhoto kĩa andũ mamwea tondu mĩario tũraria nĩ ya kũrĩra kĩhoto kĩa andũ mangĩ mamwea. Ihinda-inĩ rĩu atongoria amwe arĩa mararĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio nĩmokĩrĩire arĩa makoretwo makiuga thirikari ya Waiguru nĩ ĩtiganĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea na makĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũrĩa atongoria acio maugĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara nĩguo gũtigĩrĩra icigo ciothe nĩ ciarũmbũiyo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.